Nja ya wabici cia gavana wa kaunti ya Murang'a nĩ kwa arĩmi ya kahua kuma ithĩ ithatũ cia kahua iria nĩ Gatuya, Murarandia na Theri na iria cirĩ rungu rwa thothaiti ya New Murarandia marokire kururungana makimenererio rĩa kĩgĩna gĩa thothaiti ĩno gĩkoretwo gĩkĩramatwo kũrĩa maugĩte gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo ũru na kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 4 matirĩ maheo mathabu ma thothaiti. Mena mĩaka 4 matarĩ meka mathabu. Tugacoka tugeciria mĩaka 4 gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ thothaiti ĩranagwo tarĩ ya mũndũ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ macokire makĩhe arĩmi mbeca iria makombete kĩndũ ciringi 50. Makiruta 20%. Makĩehereria arĩmi ciringi 10 iria iratũmire mũrĩmi athiĩ na hathara nene mũno. Maugĩte mageria ma gwĩtia mũcemanio na urugamiriri wa thothaiti ĩno makoretwo makĩringa ihiga amu gũtirĩ mũcemanio no ũmwe ũrĩ watabanio. No mamenereirie urugamiriri wa thothaiti ĩno makiuga arĩa marĩ wabici-inĩ nĩ maregeire wabici ona thengia wa gũkorwo amwe makinyĩtie mĩaka ya kuma wabici, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũharagania thothaiti ĩno ĩrĩa rĩu no mathire ĩihũirie. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũrakarĩtie mũno nĩ kũranaga thothaiti tarĩ yao, atĩ ũrĩa wothe meka gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi etakagĩrio kũria kĩũria kana agakorwo arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio tondũ nĩ makoragwo na cops ya andũ arĩa magiragia arĩmi makorwo magĩka mĩcemanio. Na handũ he collapse tũkĩroragĩra na nĩ tũrarĩma kahua tũkona wega nĩ tũke tũrie ũteithio gwĩ thirikari, na tondũ ĩno nĩ devolved government nĩ tũkĩte gũkũ kwa gavana na marũa maya twandĩkĩte kwa PS na marĩa mangĩ tũtũmĩte nĩ twaugĩte nĩ tũrenda tũheo audit na tũkaheana reasons iria ciatũmaga twĩtie independent auditor. Ũguo nĩtuo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ mũtũrĩre witũ na thothaiti rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa, tondũ rĩrĩ tondũ thothaiti ĩyo rĩ ĩkĩrĩtwo mũhuko nĩ mũndũ wathire akĩharia thothaiti ĩngĩ kũndũ kũngĩ na rĩu kũndũ kũndũ gwĩtagwo thothaiti ĩngĩ na rĩu rĩ nĩ arenda ostiu atigire thothaiti ĩyo nĩ yathira kaimana. Rĩu mahoete thirikari ya kaunti ya Murang'a itongorie kuheana muthurimi wa mathabu niguo guthurima mathabu ma thothaiti ĩno na oho kũria gũtabanio kwa mũcemanio gatagatĩ ka arĩmi, urugamiriri wa thothaiti na rũhonge rwa cooperatives niguo kwarĩrĩria maũndũ ma thothaiti yao. Na nĩ twendaga twĩkĩrwo auditing with an independent auditor kana gwĩkwo inquiry ya kuona atĩ mbeca iria marathũkia ũrĩa makoragwo macionete kũringana na rĩu kwĩna mathire maingĩ mũno na nĩkĩo tũrendaga tuone status ya society itũ, tondũ society itũ ũmũthĩ ithuĩ tũngĩciria na tũtikĩũĩ tũtionete mathabu na tũtiũĩ status yayo. Mathabu mũraigua makĩrwo rĩ nĩ mekwo tondũ ona tũkĩheo mbeca rĩ niĩ ta rĩu kahua kana ndĩnakoneka ndaheirwo nĩ Wairia na kahua hau gandũ gakandeithie rĩ kareteithie na andũ rĩu tũtigũcokeria hitikerĩ Ciaigana. Rĩu mehĩtĩte kwaga gũtwara kahua kao thothaiti-inĩ ĩno mendekithia maya mangĩaga kũrorwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.